anyita mbaru mĩario ya president ya kuoya marigitari macoke wĩra kana mainũke kwandĩkwo angĩ nĩ ngũthiĩ na mbere gũthoma ndũmĩrĩri icio ũratũma gũkũ thĩinĩ wa studio ndũreka tũnyite mũgeni witũ ũgeni etagwo PMG Kamau kuma kũrĩa Kandara ũhoro waku mũndũ gwĩtwo PMG ũhoro twĩrĩgaine tene no nĩ twakĩona no rĩngĩ kwenda kwa Ngai karibu sana asante sana ndĩrona tũmĩte ũhoro wa ũteti no ingĩrĩte maica-inĩ ma andũ na andũ nĩ maragia maũndũ maingĩ ma ũteti no ndĩrathiĩ mĩtandao-inĩ ngarakara mũno ndona andũ magĩcambania uhoro cio wa gucambania ndio ngĩgweta atia mũndũ witũ PMG uhoro cio wa gucambania especially kuri andu athomu na andu agima ni kuonania kindu tungita raw capacity of the ability to think ni ukorwo wina hakiri nyinyi cia gwiciria na andu aya mena madigiri na ndimeraga atiriri itagwo intellectual abortion ni guciara kihuno kia hakiri ciaku riu mundu wothe urathikiriria ngukwira atiriri tiga guciara kihuno ya hakiri ke ciaku na tiga ku reduce your ability to think tondu turathi gucaria utongoria wina hakiri wina hadavu na wina ugima na ugima riu ni muronania kwaga ki ugima hindi ya othe kanua gaku karuta kiugo ya guthukia nyandu hakiri na gya gutuma bururi ugie thina na nikio ndatwarire Meri Odhiambo ni undu wa kwaga hadavu ya hakiri Kake ngũrie no ũrenda gĩtĩrĩa Kandara kana watigire wĩra ũcio nĩ kũrĩ andũ marathiĩ mũndũ kana ndanoga ndikwenda ndi ndanoga mĩaka ĩrĩa yothe itanathurwo na ndingĩnoga rĩu njerekeire kũhotana na wĩra mũhoko atĩ nĩ ũgatuĩka MP wa Kandara nĩ niĩ already MP wa Kandara tondũ hakiri-inĩ cia andũ nĩ hakiri wenyitĩra na hakiri rĩ na wĩtĩkio rĩ nĩguo tuĩkaga MP na ithuĩ na andũ a Kandara kĩroho twi hamwe uhoro wa gukorwo ni member of parliament wa Kandara in waiting tondu ngĩkũrĩ na ũrĩa wĩkuo thaa ici nĩ ndĩraruta wĩra mũingĩ mũno wa ũrĩa wĩkuo koguo it is not in waiting in practice tondũ mũtiga mũrume icio ciothe nĩ kĩgatũma nĩ gũthogothaga hindi no mwaingĩrana Kamau rĩ na mwĩtagwo Kamau inyuĩ rĩrĩ ndereti yothe tino nginya ngĩcika nĩ ngũikara harĩa thikĩrĩrie thank you so much asante Thank you muno Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ kũnyita mũgeni ũgeni thank you muno mwĩroreri harĩa hothe uri ũndũ ũcio ti ũndũ tuaga na itherũ wa gũkĩra rũcinĩ na kwĩrorera Inooro TV tabarĩra ya Inooro rũcinĩ ngatho cia mwanya na karibu sana thĩinĩ wa ndereti ĩno ya ũteti na ũtongoria cio ũteti na ũtongoria wa Kang'ethe ndangĩthiria arĩ wika nĩkĩo thiaga kũndũ na kũndũ thĩinĩ wa bũrũri ona nja ya bũrũri ngacaria ageni mataũkĩirwo nĩ maũndũ ngũrani ngamarehe tũkagĩa na mweke wa kwaranĩria nao na onawe tũgakũhe mweke wa kũmoria kĩũria kana kũheana mawoni o mothe ũngĩkorwo wĩnamo kũhetũkĩra Facebook page citũ torĩa ciarĩkia gũtarĩrio harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya nĩndakwamũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ reke twaranĩrie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ tũkĩrora maũndũ matiganĩte ma ũteti na ũtongoria twĩna mũthuri ũgwĩtwo PMG Kamau Njũgũna wa Ruthi kana independent thinker nĩguo yĩtaga na hĩndĩ ĩrĩa ũkĩte gũkũ nĩnyonaga mawoni manyu makoragwo me maingĩ na me mega mũno mũkiuga ũrĩa aracokia ciũria na ũrĩa aramũcanjamũra harĩa hothe mũrĩ PMG Kamau independent thinker karibu sana ni kwega muno rangi wa mbeca gũtirĩ na ũrĩ nĩ waigire atĩ hĩndĩ njui hũre tondu wanjokia na muciĩ rĩngĩ mwaka ũyũ na nimecukuru asante na karibu sana rĩu rĩ kũrĩa muciĩ kwero atĩa no kwega kũrĩa muciĩ nĩ kwega na no joto ya gĩsiasa na anxiety ya uteti wa andũ metagwo NASA na nĩtũka manasa kwĩna anxiety ya madagĩtarĩ kũgoma na kwĩna gĩkeno ya thirikari gũtũthikĩrĩria mwena wĩgiĩ Delmonte na kwanjĩrĩria mĩbango ya gũcokia mũgũnda ũrĩa we mwenyewe Kamau wa Kang'ethe wambĩrĩirie haha ũgĩcoka ũgĩthiĩ kwĩ Ndiritu Waihũra na professor ĩno nĩyo foundation ya mũgũnda wa Delmonte gũcokera andũ a Kandara history will be read na andũ nĩmakamenya na megũtũra moĩ andũ arĩa mamenyithirie mũingĩ na magĩcensitize andũ na mũgĩka kĩndũ gĩtagwo sensitization na gũthomithia andũ ũhoro wa watho wambĩrĩirio nĩ Inooro TV na Inooro FM gĩkeno gitũ
ni tondu Jumatatu mweri 13 niguo tuka round Del Monte niguo tugathi haria hetagwo Makenji haria hakoragwo na icambi hau niho tugatable resolution ya county assembly nitwahitukiirio niho tugatable resolution ya county government niho tugatable resolution ya National Road Commission niho tugatable resolution ya County Road Management Board. Thegi muno nituguka hari ndeto icio tugithigotiriha tafarire no PMG Kamau karibu sana. Ni wagweta maundu mabata muno ni wagweta horo wa marigitari na wagweta horo wa NASA na njira nguhi muno tareke tuhuti horo wa marigitari marero macoke wira nigetha maranirie na thirikari marero ni president cokai wira tutikoria na inywe mwenja ugiuga atia eke gwire horo wa Kamau wakang'ethe na andu a Kenya na andu a Murang'a na andu a Kandara gutiri gwakorwo mugomo wa madagitari ndoigira ni strategy ya Raila Amolo Odinga na NASA fraternity ya guthukia ithurano cia 2017 koguo gutiri mugomo guthira wena wira uriko uira uria ndenaguo ni ati already nimeritwo ni igoti mugomo uyu ni irigo already nimeritwo ni igoti CBA gutiri already thirikari irigarite kana gutare watho uemune no thirikari kama entertain na makaiguana na ikoiga ni guthikiriria mukora guthikiriria mundu tari na ndafu guthikiriria mundu tari na batawandu thirikari igetegera gwikate na kinya thirikari yatikira guthikiriria that illegality because mugumocio wothe even the courts have declared illegality on that case kinya ni magatwarwo njera ndio wake thirikari Uhuru Muigai wa Kenyatta ena batana andu a Kenya ena batana thayu agetikira guthikiriria kiundu gitari thini wa watho-ini ogera madagitari atia gumera atiriri inywe mwathire university na mukige health of hypocrisy na ati mundu ungikona arwarite gutiri hindi uge sacrifice anything nundu wa mundu ki ucio murwaru madagitari tigai kuhuthirwo ni Raila Amolo Odinga madagitari tigai kuhuthirwo ni NASA madagitari uteti okaga ogithiaga no gutiri hindi gukaga murwaru wira waku gutiri hindi ukaga ngai gutiri hindi akarekereria wega waku na uge waku wage kuhuthika na hindi iria mwera ngai uge uria mwatuheire tutikuhuthira ngai no maka arakare hari ari handu hakurakaria ngai kaborakarie mundu andu ni marakarete no weyurie ngai nake arakarete atia shoka urutithie talent iria waku wahetwo ni ngai nitowe mwina mathibitari manyu nitowe murutaga wira ithari mwe thiini wa thibitari mugathie kuruta ona riu nitowe mathibitari manyu maiyuire andu na no ukorwo nikio murarega guthie thibitari cia thirikari nigetha mathibitari manyu maiyure na muthii na mbere gutonga no muririkania thini mekuo na test iria mukuheo muno ni ngai nduria mukurora muthini aya undu cionge PMG wagweta ni horo wa NASA wogo ni mukuminasa uguo na njira ngune kuga wewe wa Jubilee ni etigwa aya kwanjiriria umuthi nginya mweri 19 mweri uturi wa gatatu niguo ciama igukoro igitwara members kana members a ciama niguo makoro makimenyekana na nituriga kuigua ndeto cio makiama-ini kianyu kia Jubilee ati andu aria mekuheo tigiti ni andu aria megukorwo mahitukiire maundu maya mundu ucio ahitukire gwa KRA kuonania ati ni arihaga igoti mundu ucio athiite gwa CRB kuonania ati we ni murihi wa mathire kana maruni maria oyaga mundu ucio athiite kwa EACC akahitukio ni EACC kuonania ati ti murihi wa indo cia muingi na ti mungumania na mundu ucio agerere kwa andu metagwo HELB aria matoyaga mbeca cia runi cia githomo kia university no nginya uhitukire micii iyo ina nigetha uhitukio na Jubilee PMG kama guo ngiuga ati iguru rigi maundu macio ni horo wa bata na kugiraga gwikwo guo mwikoragwo na atongoria aici permanently wanita ugiaga gutugirio na good conduct uture uyite na conman watara conmanship thini wa bunge na nikio ma CDF matabeleka because most of these people are conmen tondu matioririo uhiana atia wanita jina ndi muraika no ni kwenda kurorwo na maitho meri kadi conmen kadi mushikadi wa muthemba uriku watho integrity chapter 6 of the constitution yes leo iroiga atiriri mutongoria ni akorwo scot free
akorwo ndari na wonje owothe wa gutongoria. Number 1, wonje wa gutongoria ni kuria kwa certificates. No mwaka university approve ati degree yemeteke todo grogo ni kwina degree degree cia maheni cia India all over the world. No ni kuri senate thini wa any university ire yagiriwo ni gusatisfy degree yone ya guko. KRA agikorwo rathi kwitukia maundu ma igoti bungeri na we ndukiri hagari uhiana muhunjia uri hoyagira andu na we ndehoyagira ni tondu we ndekwenda kuoherwo na ndekwenda mahoya ekwenda gukonia andu na mahoya koguo ni ukwenda kumenyuka kiroho wega ri weziri wa kiroho kawara wa kiroho gukoni ki andu aria angi ni gukwenda kumenyekana kana wanahura mutumia waku ugagitangwo birizi tora ko ni huraga mutumia waku ri ni uri uka kuhura atumia magioka kuhoya basari kuria gwaku wabishi Bonita. These are the cardinal principles of a leader. No mwaka mutongoria akoro indo icio the citetio siko akoro emo ina weakness ti mutongoria no hanini na ndirakora right now tuikarite nawe haha hari ona kuria kwa andu mararuga bari andu akugicagi na andu amuingi ni moyo oyo weakness yake hiano he mundu murajiri atiriri ati ti kwiro magerere micio yothe ri ni guteithia muno kweheria wingi wa andu aria meyumiritie kurugama tondu ni ukora gitikimo kina andu ta 30 andu 40 aria mokite no hari andu acio 30 ni ukora ri andu ta 25 matige hituka thiini wa maofici ma mothe ni mekugwa no riri PMG hindira mundu akurothi ukana iratathi ria KRA thiukana iratathi ria CRB iratathi ria HELB na iratathi ria EACC ti koima andu akuri ararugama kihoto gia gwithurira mundu ria mekwenda ni kugiriria andu acio mathure mundu moru nonyita uria thirikari ireka na uria watho ugite ri mundu moru ahiano na tumenyaga oka witu birithi oka eka ciaro guo ri ni tukamenya ka atwana mutengeria ka kumucaria ni undu agiki na giki athie kwale kwa anti corruption ri ni gukumenya kana ni anyitanagira na aruti a wira a thirikari kuheana dawa expired na ni anyitanagira na thirikari kurihia goro dawa icio na kana ni amenyagirira kana umwe mbeca cia thirikari itumagirwo kuri we kura ongerora ateti a Kenya ni mekwetoka kigeranio giki wewe umwe wao heu ndo mwe gwena gukwacua juna wa mthini kuhituka no ho mundu ngikuhituka ndigukwacua tagwituke ngwire I know so much I can't talk on media. I think we are only two who can pass this test. The others can't. They simply can't. Adwakada ya baba madira akwira vikari igithiku enadumeni mejera tikari kugirio kurugama mejera todo dugiore au ndoito na audit report ya CDF kadara igeko tebrea ha you will be shocked about what goes on down there na tiari kuma ya 2007 ikekera to mawe ukoro we na moyo ko munene wati we ni ukuhituka na aria ngine mekugwa todo ri ni thiete na ngahituka ni ndikite kugiruka kugua nugerete maratathi ma mothe University ya Nairobi ni njoi na kwaja ndari mundu wakoragwo na bara nyingi muno koguo history yako ya bara ni kaire tiga ya bathogu riu we ni utwarite maratathi gwa kiama maratathi gwa kiama diabita gutwara matikaregwo nduko andu maratwara makaregerwo heo ndo mwe kwenda gukwira na twari nawe haha niguo tukiari uhoro wa ciama ciothe gwata gukunjwo na ni ndi hapi kwira atiriri ikichijio te ciama gukunjwo gikwira hadiki ikichijio ere njero kireke gikwira uhoro wa ma kenya gigutuma nugame na jack ni kindu kimwe tu kadi ID card ihuzirwo na register ya IBC ihuzirwo Jubilee yalega kuhudhira identity card nerega kuhudhira register ya IBC dikwenda guthigire jironi ego kyo baba ni mebage ya kunina andu turathi kuya kwa IBC ukona muteti umwe anegerirwo kadi 80,000 etikogura magurire wakigura 80,000 ile
every constituency have got its own portion. What condition this year would be ni modo umwe ugacoka ugakora andu marorura gicagi wanengerwo igana ugetio namba ya kibandi wanyita wainirwo ni nguvu cia atumia ukanengera 50-50 ugetia namba cia kibandi voting yahota gukorwo ni njite voting ya nomination cia Jubilee ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ na ũthikĩrĩrie very carefully nĩtũgũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inoro TV nĩwona ũrĩa ũburokaga thimũ yakwa ati PMG ni agiete hakiri muno ukamyandika haria ukamyandika ata subua no hada hakumyandika subua ri ukakata ukaburoko ndwanyita ni possible list ya ndo akuothe gutuika blocked kumenya kale Kamau aku PMG ejogona wa Ruthi akuire from card number 1 to card number 2000 sure they took a blocked in the system. Ndio gathia ko vote wokara mundu akara mone gwikate sige broko atia o torio broko na kiama nikio kina machine to gikorio kiama nikira nyitanira na adoshi. It is not the first time kwa na Ruto certificate igiri ndiro ayu akandara mundu mwe ni arutirwo juere ena certificate no yugena certificate bare kimo kinyo mwa kibutwo juere na kebucio kiria ni riri to korirwo thini wa kiama kwina andu maranyitanira na aria mangeka maundu ta macio makubroka members a kiama ndugeta kuya mutanyitanire na kiama already ugithoma gatheti ndehemo ndirengiria gitu 250,000 muranga akandika andikite gatheti-ini ati narenda kwenderio certificate MCA uguo we nduraigua wiganire no guo ciama cia kunjirwo nduraigua wiganire na ukorwo Jubilee ni ti kuiganira ni kwa kuiganira kana gwako na free and fair nominations na ndirakwira tungihũthĩra kadi the nominations will not be fair tungihũthĩra register ya Jubilee nominations will not be fair tondu rĩrĩ maitũ kũrĩa na arĩa angĩ number 1 matiri marona kadi ona matiri kũhũthĩra thimũ na ibal taniri andũ arĩa ndũmĩkagĩra nĩ andũ under privilege atumia akũrũ andũ arĩa morĩte maitho andũ arĩa mena disability kũu andũ acio they cannot manage a computer afford they don't have even andũ acio nĩmegũtuĩka defranchised kana nĩmekuagithio hinya wa gwĩka atĩa wa kũvote koguo in normal circumstances is not free and fair because nĩ andũ aingĩ mũno megũtigwo thĩinĩ wa technically it is possible to be maneuvered out kadi cigĩũka rĩ kadi cikĩrehwo rĩ nĩngũririkana rĩrĩa kĩama kĩarugũragio kũrĩa Kasarani gwĩtuĩka kwĩna kadi na gwĩtuĩka kadi imwe ĩrendagio ciringi 20 members a kĩama rĩ kamatorĩtio mawoni mao kadi citanoka majority mawoni in fact no kweriwo kadi ni released toima kuu na tukiuma kuu tomaka ugakeorganize tondu oko urenda kadi ngiri igana rimwe ri kana urenda ngiri 20 ri o imwe ni 20 shillings no ginya kona mbeca of course no njiguaga kwĩ mũteti ũmwe wa Murang'a tukiuma Kasarani athire kũrĩa Jubilee agĩkua kadi 200,000 na igĩtuĩka nĩ cia Murang'a county aya angĩ maregire gwĩkua nĩkĩ onao angĩkorwo nĩ kũrĩ wahotire gũgũra rĩ arĩa angĩ makĩremirwo nĩkĩ gũkũ we nĩ ũhingũragĩrwo mũrango no niĩ no mũhaka ndute ID na ngarorwo ngateka atĩ no niĩ tumĩte nawe gũkũ ndiĩ ndondo ũkĩrorwo kũrĩa Jubilee kũrĩa andũ matangĩrorwo no niĩ nĩ ngwĩka atĩa you get my point niĩ ndĩ stranger angĩingĩra no kũndũ ũtarĩ kĩ stranger. The original ownership and creation of Jubilee by itself can be its own enemy and can be my enemy. Loiga atiriri angĩkorwo inyuĩ nĩ mwari ho mwĩthondeka kĩama rĩ gĩtikĩrĩ kĩanyu koguo ngĩũka ndĩ stranger na tuyaha nawe ngĩteta ukiona tarĩ ithiru ngĩkwĩra kĩama kĩa Jubilee 3/4 nĩ cia elected members kũrĩa executive committee tondu MP areha mũndũ wake wika aspirants onoko muigana rimwe mukarehe mundu umwe MCAs onoko muigana mukarehe ki koguo the member of parliament owns 1/3 of the party manitana elected MCAs makaun 2/3 aspirants to own 1/3 the party has never been for us it has got its own people especially the executive and their members are Murang'a county executive
3/4 belong to elected leaders. Nike murage kaku age korokia matikenyu. Nikyo turasharia final justification. Ati nego di korea iteko manage ori adu acio. Lokira agikwira mundu mwe organizing sector ni wagu kandara ni wa form 2. Nie mundu gweto kama gwa kangethe ndi mundu muthomu muno. Amrane devom. Oshokyo otukiate oko organize mundu wa form 2. Elections, nominations. How would it? Osoke otuke oko organize ne mundu wa form 2 elections. Ego thurwo gathurwo ne ya. Ti andu metho wa form 2. That's what I made one from 2. Not the question to organize on the mode. The Uri, what the leadership at the Okodo Bereaduari. How can you organize me if I'm ahead of you? I'm supposed to organize you. Guitar, guitar, what are we going to go in us? Then wait the guitar. Riure muco uri ugwikate akugiritoha tondu wauga ati nomination cia Jubilee kwa maoni maku PMG ciekithio kwetukira ABC register yao na kana national identity card tuheri horo wa smart card ici kugirema PMG independent thinker agakorwo na independent party. I'll be an independent candidate. The independent thinker shall be an independent candidate. Juanita, I will not be a subject to any party. Nejeriga kuigua Senator Kiraito akiwa gohoro wa agadwa ciretio wega wa kana kiama muthemba omwe kiama takimwe guo na ndaigwa akigohoro wa ciama gukunjo ndwari undu mwega. Undu ucio ni kuhura president muno. Those that don't do a president, Wagiri only Konia Jubilee the way forward. The way forward. Look, they did a Kiraito or Yere Meru Ogwari, Nakwena PNU re. I do a PNU at Terere. Damozaiza, Muhe, Mugaiwa, Kenyatta, Mugaiwa, Kenyatta, Kura, Namuhe, Kiraito, Kura, upon the Mokumweda. No komo da kemunya governor mumuheke kura. He is now entertaining tolerance. He is the best man. Mudurume ki owe to kiraitwa mudurume kugatere how mama itia nitu gondeke uso do mudurume tiari ake maragi bakirubana tum amatoni ni to amatoni rati dokter mado ko karwale nakula. Kaya horera Ukerumando ati todo mundo ya Jubilee na mundo ya kile horera ni kwa hakili todo mundo sio taru pesa mundo wetu wa ikabeta wate tika kwa wata mundo stronger kama kishia maisha sio ketere chitari cia Jubilee ile iko ya ni support Uhuru ile mundo ako yate ni leka uruka tukigo cia ndani leo Uhuru rega kana kama. Do it, we are our own worst enemies. Mudu zuyamo wikono mwiko mwenyewe. Uroka mudu ugelamo wiko nako mudu mugoro kila ko uja akiwa uhuru le. Muhegi ati bya kigogo. None mugoro ki. Akoroje bya kyama ya ko resi ya spiria ukira tutogere. Tuhebesa tukina break kutuga ke. Matikinga tekano. Matikinga tek Gideon. Kama tala sonoka makiona Gideon yake ukakiuga atiriri ni detkera kubako huru adwa Jubilee damuthaiya tigai unduto ucio niguo witagwo wana mundu okuri ariuma enda gusupport Uhuru ona Raila omuthiange gutigakorwo jaru cikabutira. Haya horera reke tuthie kwanyu Murang'a ni uronetwo ica ikuhi na governor Mwangi wa Iria muthiete kuria nyumba ya Jubilee murathiete gwika atia? Nyumba ya Jubilee twalira baro tari waigua todo kiama kigira kwira kia executive kama yote kia executive Murang'a chairman na secretary kuma twa madura December mabute twa maika mashio ndio kwira executive adwari ama onite kiama Murang'a ri makarora makoiga atiriri chairman wangani aregana na ithuĩ uyu agadaga atuteithia ni aronekana ni maroni na Mwangi wa Iria handu ni maroni na PMG yeherio mehetio maita bayanya matatu ona kwa wakue ugi hikia atumia tatu meri eri
adu bali bawe muguruki kayo akiuna gatumia ariko maita matatu gitoma kwa wenda kilo rasadia uko ndi ukora gutiga ko free and fair elections ni wa Murang'a county enekiama kuga enekiama uramanisha kuga enekiama ni kuga kiriri ndakwira already 1/3 yari elected leaders wathuranirwo ri yari hapo twagie kore Murang'a ri todo direka kuigwa twagie kore Murang'a ri twagie kore Murang'a ri ni twaheirwo formula tukirwo aspirants rehei muduke wanyu aspirants mugitwara mundu aya MP akirware heke MP rehe mundu tabuto kwa na MCA igana atandatu makirona nyure heke andu anyu no arehiria andu angi MCA mokiro murehe ya atandatu makirehe mundu umwe aspirants kinya ma MCAs na governor na kila mtu tukiro tore heke twari makiria mathate tukirehe mundu ke mundu umwe akarehe mundu umwe andu atandatu makarehe mundu umwe na ithuĩ atatu tukarehe mundu umwe dirageria gukwira atiriri aspirant makiri kiama and they are under the mercy ya andu aria thuri na murengi muno biamini no ko kadara MPs turaruga turi almost 9 ri na nitwetio mundu umwe turugamirire kiama iniri no mwaka tutirie maritari Sacramento turaria kuria ene kiama mari koguo kwa maoni ma PMG ni ate ene kiama ni aria meite-ini of course uria taregete-ini ndari kiama nitukie kuheria kiama na we espari beba okule ole duri kiama kidene haya kugiaga na taberuga mihanini todo hedera mwari na governor ri governor githe ndaregete-ini twari na governor ahetokeirwo agituika we ndakirekeria kurigana uria roiga todo ayo giathire manyitanire makimweheria hali aka executive committee ri governor na say I are not a aspiring ni doubt twari na common agenda twathire tukora tuju tukimwira ria wothe bore kati turathi na tukimwira gutiri hindi ona korwo ni kambuni itagwo tumetaga atia turnover ya management is the highest ever in the world tondu ugivuta manager maika matatu in 3 months something is wrong with that company wanita tukira ba mundu wetu tuju asha gutigihoteke koguo kuria Murang'a ri kwena dutu ekuo angekorwo chairman na secretary megucenjio maita matatu meri maracenjio tondu ni monekana matirakihota wira kamaracenjio niki ni wira uri ukite ukarema kwena disciplinary procedure na practice in law ya mundu o wothe guku ungihitia ri he mutaratara ukaheo woni ugathitangwo gegitura ugetirwo kamitira guikaria thi ukaigatwo na ithuĩ tugetwo ithuĩ ene kiama tugetikira decision iyo no uroka wa bicia executive committee Murang'a wakora wapi chairman wakora board of directors kairi kari kuate le PMD kuria Murang'a wewe mwana wa governor mwana wa Mwagwaia okay I have no apology about it todo this is 10,000 acres. Ado tiga neto goka hau. Has he met my aspirations? County government ya Murang'a ri is a legal institution, is a constitutional body. Direnda kugatiriri. Ni dirathire wa county government ya Murang'a. Nyodo wadu akadara dirateithio ni government iyo. Ukwenda kasa peti modo na kugicagini. Urenda governor nigirathire kundi mukore ndimwira ndire na mundu ria ndirenda support ndiroiga uguo nie ndiroiga atiriri angikorwo nduri wakinya nyumba ri ndirathie kugira mwaki kamwaki wako urutagwo kuria wakitio thengio muno PMG abiorore gikombe kiu kiena ki horera tugicokereria ni ngorora mawoni manyu o ndu na ciuriria mututumeire thini wa page citu cia Facebook twina PMG kama ujugo na waruthi na wakuma Kandara kuria Murang'a county endete muno kwita independent thinker